Saitani roho kakeigurira ngikena na ngiririria roho tuthie nake aria baba muria oro na irĩko baba muria na ciana cia ngenge Amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega mũrĩega hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa mwambĩrĩrio, mũthenya wa Jumatatũ, na nĩkĩo twĩ haha nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwĩhokeire gũkorwo tũkĩingĩra ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwainĩ. Twĩhokeirwo guo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ nginya ngĩtĩo na no nginya ngĩgocwo. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na wikendi njega, na nĩ ũkoretwo na hinya wa Ngai, na nĩ ũkoretwo na thayũ wa Ngai, na nĩ ũkoretwo wĩhokete Ngai. Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mũtheru. Ngai amũrathime mũno. Ndĩho na ndĩna thayũ, na ngakwĩra mwĩkaribu sana we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, ũhoro-inĩ wa mahoya ma hwainĩ. Na ngetĩkia Ngai witũ nĩ akwĩhokeire gũkorwo wĩho ũtungata-inĩ ũyũ, gũkorwo wĩho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha niĩ nawe tũigue na tũmenye ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ, na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda tũikare kiumia gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai mũthingu na mũtheru. Nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai,
na nĩ njũĩ wĩna wĩtĩkio Jesu nĩwe gũka kũgĩra kanitha, na nĩ njũĩ wĩna hinya mũingĩ no tungata mũingĩ wa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana hamwe nawe wega. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na ngakenio nĩ thayũ ũcio. Nĩ njũĩ wĩna gĩkeno na ngakenio nĩ gĩkeno kĩu. Nĩ njũĩ wĩ muohore na ngakenio nĩ kuohorwo kũu, na nĩ njũĩ wĩ mũhonie na ngakenio nĩ kũhonio kũu, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ karibu sana thĩinĩ wa programu-inĩ itũ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri mwena-inĩ wa YouTube. Wĩ karibu sana, na arĩa matagĩ subscribe mathiĩ na mbere na gũgĩ subscribe mwena-inĩ wa fan page yakwa mahoya na Bishop John Githiri. Nĩ njũĩ ũrĩ kuo mũno, wĩ karibu sana, na arĩa maceaga kũrĩ ngurubu iria ingĩ magĩcare, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ wega tũkĩhunjie na njĩra cia mĩthemba yothe. Thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ tweterere kũigua ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na twetie bĩba na gwĩtĩkĩrĩka kiumia gĩkĩ, twetie gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ, nĩgetha rĩtĩkĩre gũkinyia na kumagaria ngumo ya Jesu Kristo matũũra-inĩ mothe marĩa matũrigicĩirie na marĩa marĩ kũraihu, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ kumagaria tũkumagaria ngumo ya Jesu Kristo, na nĩ ihinda ikinyu tumagarie ngumo ĩno thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda, nĩ tondũ nĩ mũgambo wa Ngai na no nginya ũkinyanĩre ũrĩa abangĩte na ũrĩa ekwenda. Nĩ ngwenda tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, na twaingĩra mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na twahoya, ndahoya Ngai witũ nĩ njũĩ no egũtũteithia, nĩ tũkũrora ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩharĩria kũhoithia na gũtũtwara mbere ya Ngai na mũthenya wa Jumatatũ, nĩgetha Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na etĩkĩre gũtũhe bĩba ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtĩo na rĩkumie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo tũkũheo rwĩmbo nĩgetha ndĩmũingĩrie mahoya-inĩ, nawe nĩ ũgũcoka ũhoithie na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Namba itũ ya mahoya nĩ 0799 211 211. Namba itũ ya mahoya nĩyo 0799 211 211. No ũhũre na WhatsApp, ũngĩhota gũ Skype no Skype, ũngĩhota kũhũra na audio, ũngĩhota kũhũra na video. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩhoya Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ. Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nani, Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe, na Ngai egũtwarana hamwe nawe akũnyita guoko kũrĩa guothe ũkũhĩtũkĩra. Ona wahĩtũkĩra ruo-inĩ, Ngai ndereka ũigue ruo. Ona wahĩtũkĩra thĩna-inĩ, Ngai ndereka ũnyitũkio nĩ thĩna ũcio. Ona wahĩtũkĩra njũĩ-inĩ, Ngai ndereka, tondũ nĩtwaranire na Ngai na nĩũthurire mũndũ wa gũtwarana nake wega, Ngai ndetĩkĩra ũrindanio nĩ njũĩ icio. Ona wagerera mwaki-inĩ, Ngai ndereka ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo, ona kana ũnunge ndogo, nĩ tondũ nĩũthurire gũtwarana na Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mwĩkaribu sana sana sana, na thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũtorania wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtheretie na tũkamũra kĩgongona gĩkĩ, na tũgatheria studio ĩno, tũgatheria indo ciothe iria tũrahũthĩra, na tũgaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, na tũkarekereria hinya na ũthamaki wa Ngai ũke na ũkorwo hamwe na ithuĩ. Ndaigua angĩ makiuga ũthamaki wa Ngai wokire rĩmwe na rĩa kũigana. Ngaigua angĩ mena ngarari makiuga thakame ya Jesu Kristo ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ĩtheragia, na ya gũtheria rĩmwe nĩ yaigana. No maandĩko moigaga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, nake Mũgĩkũyũ akiuga ũrimũ no to thũngũ. Na nĩ kũrĩ ũrimũ ũkoragwo ũhana ũru mũno, ũrimũ no to thũngũ, nĩ ũrimũ mũũru. Ngai witũ aromũteithia mũno, na Ngai witũ arotũtũma matũ maitũ maigue makĩenda kũigua mũgambo wa Ngai, no ti kũigua matũhũhũ, ti kũigua maũndũ matarĩ na kĩene, ti kũigua maũndũ matarĩ na kĩguni. Na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia kana kĩgarũrũke, na wĩhokeku wa Ngai nĩ nginya wonekane. Nĩ njũĩ nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ, githĩ to gũkĩrĩ na hĩndĩ ya Jesu Kristo andũ meĩtaga Bari Jesu, githĩ to gũkĩrĩ na Ayahudi orũri, githĩ to gũkĩrĩ na ariũ a Skeva. Rĩu nĩwe ũkũmenya na no kũrĩ athĩnjĩri Ngai mũhĩrĩga wa Melikisedeki, na rĩrĩa Ngai arĩtuĩte
gwitikiria ni turi thoma undu ucio nigetha umenye urumirire muthĩnjĩri Ngai muthemba ũrĩkũ, kana nĩ mũhĩrĩga wa Melkisedek uria wamukagira gicunjĩ gĩa 10 na wamukira gicunjĩ gĩa 10 wira waku ukambĩrĩria kwambarario, nyũmba yaku ikambarario, na nikio kuona nyũmba ya Ibrahimu yambarario nginya ũmũthĩ na ruciaro rwa Jesu Kristo rukiumaho ni tondu Ibrahimu wa kwĩhokeka kuruta gicunjĩ gĩa 10 na akiruta haria hagĩrĩire agĩkiruta moko-inĩ ma Melkisedeki, tondu Abimeleku uririkane ni ecirĩtio tangĩnengerwo gicunjĩ gĩa 10 tondu ni muthamaki, no muthamaki tu akwamũkĩra gicunjĩ gĩa 10. Ngai witũ tũteithie mũno na Ngai witũ tũhotanĩre, tũheo rwĩmbo. Tuhoe no rwĩmbo rwega Paulo imereirwo nĩ Mwathani. Kei tucokerie Ngai witũ ngatho. Nĩ twagũtĩĩa mũno we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno ithe wa muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩmĩ ici citũ nĩ ciaragia maũndũ matangĩkũgocithia, na nĩ ciaragia maũndũ matangĩgũtĩithia, nĩ ciaragia maũndũ ma kũhurunja tũtekũmenya na rĩngĩ tũkĩmenyaga. Twahoya gũthererio nĩmĩ ici Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama wĩke maũndũ manene igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai wa igũrũ,
ndahoya gutherio na kwomurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia aya na anake na airitu ona ciana cia ngenge ndahoya gutherio niwe na kwomurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe tukinyitanira utungata-ini uyu wa kiumia giki mwathani twaguthaitha witikire gutorana hamwe na ithuĩ na witikire gutuonekanira itikira gukorwo wi Ngai witu utuku uyu wa muthenya wa umuthi itikira gukorwo wi Ngai witu kiumia giki ni tondu ni uri hinya Ngai wakwa muthamaki wa thamaki kiria tugutheria utuike wa gutheria kiria tukwamura utuike wa kwamura kiria tukuohora utuike wa kuohora ni tondu we niwe Ngai witu ni thengiu munene wa nene we ndagitari wa madagitari we muthinjiri wa thinjiri ni ndakwinyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndagitheria na ndakiamura na ndakiiga moko-ini maku ni thengiu ni kunjihokera na kunjitikiria gukorwo ndi kigongona-ini ndagika-ini na ithaa riri korwo ni thĩni irorio ona korwo ni ndaimono irorio ona korwo ni ahoi mihianano marorio ndingiriho na tutingiriho hamwe na andu aya mwathani no ni thengiu ni iguru rieru gutwihokera gukorwo twiho ni thengiu ni tondu ni twihokeirwo kwaririria uthamaki uyu wa Ngai Jesu kigongona githeru ni thengiu ni tondu ni watuhe ihinda riri mihumu ino watuhe tutikumeitanga na tutikumeananga ihinda riri watuhe tukurihuthira nigetha tukugocithie nario ihinda riri watwitikiria gukorwo twi muoyo mwathani tukwaria kiugo giaku nigetha unene waku wonekane Ngai wakwa mwathani wakwa ndahoya tuiguirirwo tha niwe ni wega ni tondu gutungata uyu wa mahoya mo Hwai-ni ndetia biba na ndetia gwitikirika maundu-ini mothe ni njui wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga ni njui wi Ngai uyuirwo ni tha wi Ngai uyuirwo ni utugi ni thengiu muthamaki kiumia githiru ni tukoretwo tukihoera arwaru ni ngatho ni tondu wa thimu iria nyitite kuma Saudi Arabia ni ngatho ni tondu wa thimu iria nyitite kuma UK ona ni ngatho ni tondu wa thimu iria nyitite kuma matura matiganite magicokia ngatho ni tondu wa uria monete nene no tugi waku ni ngatho Ngai kigongona kia matu-ini tondu na guku buruni wa Kenya ni nyitite thimu imwe rote no ruo kumio we uhonanitie ritwa ria kuriro tugira Ngai wa iguru ritwa ria kuriro tugira we munene wa nene we ni we tuthurite no gatwamura mahinda-ini maya maithiriro mahinda maya mundu ararahuka ageko uria kwenda mundu akaria uria kwenda ona mitambo-ini ino na ithuĩ ni twakwinyihiria muno Ngai tugikwira tukwenda kwaria kiugo giaku tukwenda kuigua mugambo waku na tukwenda gutwarana hamwe nawe eheria roho wa mwitio thiini witu utuhe roho waku mutheru tondu roho waku mutheru ndetiaga utuhe roho waku mutheru nigetha tumenyithagie maundu maria me thiini muno atutauragire na atubundithie maundu maria tubatie ni gwika na tondu ni gututigira tutigeire roho uyu mutheru ra utigeire arutu waku nikio turakwenyihiria muno na tukeririria urutani wake tukeririria guthomithio niwe tukeririria kurutwo niwe ritwa riaku Jesu witu ni itheru na nirire hinya ni ndakwambararia we Ngai kigongona kia matu-ini ni ndagutugiria we Ngai uyuritwo ni hinya tuhe hinya wa kwaria kiugo giaku tuhe utonania kiumia-ini giki tuhe uhotani kiumia-ini giki itikira gutorana hamwe na ithuĩ itikira gututhikiriria haria tugukuria kiuria tucokerie haria tugukuhoya tuhe ni tondu wi muheani twaringaringa murango waku tuhingurire ni tondu ni uri tha Ngai kigongona kia ma ni tondu ni uri hinya itikira twamathia tuonekane na tuone thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndeiga moko-ini maku mwathani ngikwira ni ndire na hinya na ndire na ugi no kuhuthira ta kindu giaku kia wira tinye njagiriire muno maitho-ini ma andu aya ona tinye muhigiriru maundu-ini muno maitho-ini ma andu aya no kanya na kamwe kia uhete no kanjitikiria Hwai-ni uyu ngorwo ndi mbere ya kigongona giaku githeru nigetha haicie kayu na ndikahaicie muno na nigetha ndakahaicia muthamaki wa thamaki mugambo uyu ukinyirire andu aku aria mekuigua magaruruke maikare hinya-ini waku na kiugo-ini giaku ni ndagutia muthamaki wa thamaki
nidagutia muno na nidakunenehia muno ndaneana andu aria othe mari mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganite ndaneana andu aria othe mari bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya matũra-inĩ matiganite thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ moko-inĩ maku aria mari mabũrũri ma nanja me moko-inĩ maku Ngai wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha twahoya gwĩtĩkĩrĩka mĩtambo-inĩ ya YouTube na Facebook twahoya kũhithwo nĩwe thakame-inĩ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ na twahoya twaĩrirĩria mũno gũtwarana hamwe nawe nĩ wega Ngai ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ no twarane na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuĩ othe tuge amen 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 Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega ndĩrenda tũingĩre mwena-inĩ wa Facebook tuone twaranĩrie na andũ arĩa matũkinyĩrĩire tuone ndũmĩrĩri ciao na njĩra nguhĩ o twetereire thimũ ya 0799 211 nĩ tondũ wa kwĩra Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ kiumia-inĩ gĩkĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Susan Muiruri akoiga abgakde tuned Ngai akũrathime mũno Susan Muiruri twĩna mũndũ ũgwĩtwo Bethi Nyakĩo ũkoiga twĩ hamwe mũno na Ngai akũrathime Bethi Nyakĩo Janet Njoroge ũkoiga Dubai well represented Ngai akũrathime na gwĩke wega na kũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe ninanyita harĩa tũrĩ ona kũrũga irarũga mũno Duncan Bogocege Ngai witũ akũrathime mũno no koiga wĩkuo Keti Wanji koiga good evening Bishop and all the Philas Online Church Ngai akũrathime mũno nĩ twageithĩka Pascal Muthanga na acio bena mũndũ ũgwĩtwo Cikũ Njoroge Jane Koikai Judy Njoroge Abigail Mĩro Arũingĩ Beth Kimani inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega Keti Wanji nĩ ndakuona Mĩrĩkama kana ndakuona Jennifer Mwangi ukoiga good evening Bishop and the Philas Online Church Ngai akũrathime mũno Jennifer Mwangi nĩ twageithĩka mũno good evening to you Keti Wanji Jennifer Mwangi Virginia wa maji nĩ ndakuona Ngai amũrathime mũno Susan Muiruri Veronica Karuba nĩ ndakuona Margaret Njabi mwathani Jesu Kristo arogocwo owe mũtũmbi rathimwo mũno ndungata ya Ngai mũtũra muoyo o hamwe na aciriki a mahoya ma Hwai-ni amen amen onawe rathimwo mũno Margaret Njabi na Ngai agwĩke wega Cikũ Njoroge koiga Keti Wanji thank you my sister mũndũ ũgwĩtwo tuthiĩte biũ Beth Kimani nĩ ndakuona Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nancy Kongo Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na Samueli no ndakuona rĩngĩ Nancy Kongo Ngai amũrathime mũno acio nĩ gũcokanĩria maracokanĩria Susan Mukuhi silence while playing church amen nĩ wega gũkira nĩguo Ngai akũrathime nĩ wega kwaga movement ona njega nĩ make movement ti mũthĩ mahoya magĩthiĩ na mbere Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega Rosa nĩ ndakuona Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega Elimanur good evening Bishop we gather this evening and say thank you to the Almighty. It is the last day of the month of August. We say thank you to God. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno ndikuririkanaga nĩguo mũthenya wa mũico wa mweri wa kanana na Ngai witũ arogocwo mũno nĩ tondũ ndĩretĩkia no tũgũtwarana na Ngai na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega Bwana asifiwe Bishop na kanisa la Theophilas amen Ngai akũrathime mũno Elimanur wĩ haha Juja nĩ ndakũgeithia mũno Ngai akũrathime na wĩ karibu sana Lucy Derito nĩ ndakuona Lucy hiũ hamwe na family yaku Ngai akũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndĩreciria aya othe nĩ tũkonana mũthenya wa Friday kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kawangware kwambĩrĩria thaa 4 na andũ magoka nĩgetha tũthaithe Ngai tũhoe Ngai twĩtĩkie hamwe tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra thĩinĩ wamo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kawangware kanitha-inĩ witũ wa Theophilas Church tugakorwo twĩ kũu na Reverend Lecho wa Ngarĩ Lecho wa Kuria tukorwo tũgĩtungata Ngai hamwe na tukorwo tũkĩhoya hamwe na nĩ wega ũngĩhota ũkena mwana waku kana ũkena rĩtwa rĩa mwana waku ũkena mbica yake nĩ tũkahoya tondũ nĩ ndĩramwĩrire ciana nĩ igereirio ruo-inĩ no nĩ ndĩretĩkia with the time maũndũ mothe nĩ megũka wega kwa hinya wa Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Jennifer Mwangi nĩ ndakuona
na Sami Sanze nao ndakuona, Virginia wa Manji, Margaret Jabi ni sawa, Ketiwaji niguo Ngai mwega na mutugi, amen. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega, na ndrona aya ni gucokaniria maracokaniria. Ngai amurathime muno mwena-ini wa fan page, Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na mugie na hinya na guoko kwa Ngai. David Gateini ndakuona na Ngai akurathime. Mirigito ni ndakuona na ngereire hau haku twina Reverend ndageria gukuwibu ndona ndona tuona, no Ngai agikurathime na gwike wega. Hindi gitwahitukira hau ni tugukwariria. Beth Kimani reply, Ngai amurathime muno na mwike maundu mega motugi. Tuigire mwena-ini uyu ungi wa YouTube na nigetha twirane karibu sana na nigetha twitikie hamwe. Ngai witu ari hamwe na ithuĩ iguru ria maundu mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Twina mundu ungi witu ni tuthiite wega riu tu mwena-ini wa YouTube ari ama subscribe YouTube yako ni Bishop John Githire na aria mego subscribe noguo, na Ngai witu ni akumurathima na ni akumwika maundu mega. Twina mundu gwitwo Selina Kanume ukoiga welcome Bishop, ni mundu rito ni ndakuona. Ngai akurathime. Grace Gisuru Ngai akurathime. Regina Kimalo God bless you. Mwari wa Sayuni ni ndakuona muno, Ngai akurathime. Grace Muraya Ngai akurathime. Dorcas Gitau ni ndakuona, Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Military ukoiga praise God and the Theophilus online church tune Saudi Arabia, Ngai akurathime. Hana Wanjiru ukoiga amen. Jokirahab Ngai akurathime muno na gwike wega. Masisiko ni ndakuona, Ngai akuhotanira muno. Mwari wa Sayuni Ngai akuhotanira muno. Little Timo ni ndakuona, Ngai akurathime muno. No roiga kuu kwanyu ni thaa 6:30 guku nakuo riu ni thaa 2:tigetie kindu kinyinyi. Ngai arogocwo muno. Uyu ba mothe no mawiko ma Ngai kuiguaga kumwatetha ici kwina utheri kuria kungi nakuo kwina nduma. Uyu wothe no hinya wa Ngai. Fefasi blessed Ngai akurathime na gwike maundu mega. Dorcas Gitau ni ndakuona. Miri Masharia ni ndakuona uri itura ria Karatina. Lustabe wa Ngui ukoiga praise God brethren, amen. Ngai akurathime muno. Priscilla Musheru Ngai akurathime muno wi itura ria Rungai. Kesia Karaja Charles Wanyuike we bururi wa UK Ngai akurathime. Ngai agwike maundu mega. Mirigito ukoiga welcome Bishop, no ni tugakiona na Friday miri na ndukanathio na utatwariirie ni tondu ni njui ni tukona na Ngai akurathime. Mwari wa muthamaki we thank God for another week. Welcome Bishop and the Theophilus family. Jane Muriuki ukoiga karibu Bishop. Teresa Musume Ngai witu akurathime. Liltimu Ngai akurathime. Teresa Musume Ngai akurathime. Hana Wambui Ngai akurathime. Jack Masha Ngai akurathime. Magdalene wa Ngui Ngai akurathime. Na ndiretekia ni tukona na Friday Magdalene wa Ngui kuria Kawangware Ngai akurathime. God's child Ngai akurathime na ndiretekia Ngai witu ari hamwe nawe God's child. Sena Joki God bless you. Tabi Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Samuel Gitau ndakuona na mundu gwitwo Rahabu Waithera blessed to join this episode. Be blessed Bishop Githire. Ngai akurathime muno Rahabu Waithera na ungaitherie Simon, ungaitherie Alex. God bless you all in the mighty name of Jesus. Salume Gitaka ni ndakuona, Ngai akurathime. Lucy wa Ngari, Pilis Kiari ni ndakuona. Jasmine Mogi, Margaret wa Ngari na ni aige. Naomi Musone ndakuona, Margaret wa Ngari. Teresa Musume, Jasmine Mogi, Jokirahab, Dorcas Gitau, Fefasi blessed ni modelito military. Benedetta Degwa Mirigito, Mwari wa Sayuni ndakuona. Margaret wa Ngari, Samuel Gitau, Magdalene wa Ngui, Salume Gitaka, Susan Karaja, Lucy wa Ngari ndamuona inyuothe Estage Masharia, Grace Gisuru, Ani Ruguru, Samuel Mugai, Generosi wa Miti. Ngai akurathime. Jack Masha Ngai akurathime. Tareke tuone hanini. Asante kwa kuobeba bagu Paul Wawelu who was at Naivasha District Hospital but have passed away. We are preparing for the burial. Ngai akurathime muno Jack Masha na wiyumiririe thiini wa mwathani tondu uguo niguo Ngai witu aronira ni kwagiriire, noguo niguo Ngai witu arabangite. Julia Waithira ukoiga amen. Mwari wa Sayuni ukoiga amen. Military pole sana. Jack Masha pole sana. Ngai akurathime muno na kuhe thayu. Mirirobi Ngai akurathime. Josephine wa Joya Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ani Ruguru
Ngai akũrathime muno. Naomi Muso, Ngai akũrathime. Na nĩkũmĩrĩrio nĩ ariũ na ithe witũ. Twĩna mũndũ gwĩtwo Anicia Njerũ, mwarĩ wa Sayuni. Ngai amũrathime muno, nĩtwamaka harĩa twakinyia harĩ mwarĩ wa Sayuni na mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ Veronica. Ngai witũ amũrathime muno na mwĩke maũndũ mega, na nĩ wega ũgĩe na thayũ maca, na wĩtĩkie Ngai na wĩtĩkĩre, na ndũ ũcio ndũgagũkue. Wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. We wĩ mwega, ndagĩka-inĩ na watigwo nĩ baba wanyu nĩ ũhotete gũkorwo ũkĩandĩka kaũndũ karathomeka. Ithuĩ baba witũ agĩthiĩ, mami witũ agĩthiĩ, tũtieyũĩ na tũtiamenyaga wega, no Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi, nĩ tondũ Ngai witũ no atũhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ ndirikanaga, ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga rĩngĩ mũciari wa mũtumia angĩkua thĩna nĩ wonekaga mũciĩ mũno. Ndũthagĩrĩria ngona korwo gwitũ mũciĩ, mami witũ ahurũka mahinda marĩa ahurũkire, korwo nĩ ta rĩu Kamau wa Ndutu angĩrĩ na wĩra mũingĩ mũno, tondũ ithuĩ tũrĩ twana tũrĩa twa itũũra twarĩagwo nĩ ndutu nginya gũkũ, ithuĩ twarĩtwo nĩ ndutu nginya gũkũ, nginya mũgongo, ciarutagwo nĩ andũ makanoga. No Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ nĩ ciagĩthirire. Ndimenyaga nĩ roho ũrĩkũ waikirie wa ndutu gwitũ mũciĩ. Ithuothe gwitũ ndũkahenio nĩ mũndũ, ona nĩ kũĩkaine. Ũngĩũka itũũra rĩa Gathanjĩ ũrie kũrĩa kwarĩ ndutu cia kĩũndũ nĩkũ. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthigu. Na hĩndĩ tũrĩtwo nĩ tũtirahota gũthiĩ, tũraina twĩna tũthauti twega twa kũina. Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ kũrĩ o kũrĩa Ngai ageragia andũ na kũrĩ o kũrĩa Ngai witũ akinyagia andũ. Ũguo nĩ ngatho ona kuona mũciari waku na akona gacũcũ gaku, akona gacũcũ gake, akona kaguka gake, gĩkoragwo arĩ kĩama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩ karibu sana. No njetereire mũhũre thimũ nĩgetha tũnengerane mũthenya ũyũ moko-inĩ ma Ngai, na namba ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 0799211211 nĩgetha tũcommit kiumia gĩkĩ moko-inĩ ma Ngai. Mũthenya ũyũ tũthaithe Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ ekũhotana maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na mũtigĩtigagĩra kũhũra thimũ, tigagai gwĩtigĩra kũhũra thimũ. Ũngĩaranjĩrire nĩ gwĩtigĩra ĩtigĩraga, tigaga guoya tondũ guoya nĩ iherithia. Hallelujah. Hello. Hello. Yes. Okay, Wangũi mwena ũrĩkũ? Okay, kĩhoe na tũthiĩ na mbere. Jehovah kigongona gĩa thayũ twathengerera kĩrĩ cia Hwai-ni wa ũmũthĩ mũthamaki Eli, tũkenda gũkwĩra nĩ thengio na nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Nĩ thengio Ebeneza nĩ tũtuo kana wa kũmwathani igũrũ ritũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ihinda rĩrĩ Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ watũgonithania online nĩgetha tũgũcokeria wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana Jehova Ngai. Thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Mũrungu mwega, Mwathani ũhotete ngoro citũ nĩ tondũ wa rwendo rũrĩa twendete naruo Ngai. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ mweri ũyũ wa Agosti Jehova twambanĩrĩirie tũrĩ aingĩ mũthamaki wa Isiraeli, na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa mũico wa mweri wenana Jehova tũtikinyanĩire twĩ ithuothe Ngai wa Isiraeli. Nĩ tũkĩrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkwĩra nĩ thengio Jehova Jireh nĩ tondũ wa ũtugi na wĩhokeku waku mũthamaki. Nĩ twakũinamĩrĩra o we wiki wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo Jehova Ngai. Nĩ tũroiga thengio nĩ tondũ wa mweri ũyũ Mũrungu mwega na mwĩgwatha, nĩ tondũ wa ũruti ũrĩa tũrutĩte thĩinĩ wa mweri ũyũ wenana Jehova. Nĩ tũkuonete ũrĩ mwena-inĩ witũ Ngai wa Isiraeli. Ngoro citũ ikuĩte ngatho citarĩ gĩthimi mũthamaki wa Isiraeli, tũgĩkwambararia na tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa marĩa twĩkĩire Jehova. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũinamĩrĩra ona makĩria nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa mũico wa mweri wenana. Wĩ Ngai mũigua watha, nĩ thengio Jehova nĩ tondũ nĩ ma nĩ ũtũgitĩire na ũgitĩri wa matu-inĩ Mwathani. Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkuonete we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega Jehova, na nĩkĩo nĩtũgũthiĩ na kũinamĩrĩra kĩgongona kĩa matu. Jehova ihoya ritũ Hwai-ni wa ũmũthĩ nĩ kũrĩa tũngĩkorwo tũtingĩarĩtio tũitĩrĩrie kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩgetha tũrĩa ũtũũraga muoyo Jehova Jireh Shaddai mũthamaki wa thamaki wĩgĩre na kanya thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani. Tũrĩa ũtũũraga muoyo kĩgongona gĩa thayũ tũrenda kũhera mahĩtia na meka mothe marĩa twĩhĩtie mũthamaki. Wa Mwathani twagwa mbere-inĩ ciaku Mwathani tũgĩkũhoya ũtũtherie
no Jehovah Ngai tugethie na mbere na Hwai-ni mwathani mwega nĩ mũiguatha na morutani marĩa mothe tũkũrutwo nĩ mũthamaki wa Isiraeli kiumia gĩkĩ gĩothe Jehova kĩgogonagia tũhoyo tũhingũre matũ ma ngoro na ma mwĩrĩ mũthamaki wa Isiraeli na nĩgetha tũgĩe na kũigua na tũgĩe na kũnyitithania na tũgĩe na kũgarũrũka nĩ tũragũtiga na tũgakwĩnyihĩria mũthamaki wa thamaki tũgakũhoya Jehova tondũ tũraga muoyo ngoro cingĩgũcokerere mũthamaki wa muoyo marigĩrĩrio-inĩ maya ma mĩtũrĩre mũthamaki wa kĩgongona nĩ tũrakwĩnyihĩria na tũgagũtiga nĩ tondũ tuonete mawĩko maku Jehova Ngai tũkuonete we wĩ Ngai ũtacenjagia warĩ tene na tene kireke tũkũinamĩrĩre baba na tũtĩa na tũtũne tũkwĩnyihĩirie na tũkũinamĩrĩire mwathani nĩ tondũ gũtirĩ wa kũhanario nawe Jehova Ngai gũtirĩ wa kũgerekanio nawe mwathani nĩ tondũ atwĩra na maandĩko matheru thĩinĩ wa Isaia atĩ we nĩwe ũnyotoraga kinya kũrĩa kũmũ kĩgongona gĩa thayũ nĩkĩo nĩ tũrakwĩnyihĩria na tũgakũinamĩrĩra Jehova Ngai we mũthamaki mwega na mũiguatha Jehova Ngai ũraheire Hezekieli hinya mũthamaki wa Isiraeli arara mahĩndĩ ma Ngai wake nĩwe twainamĩrĩra na nĩwe twenyihĩria Hwai-ni mwega wa ũmũthĩ nĩwe twatĩa na twacokeria ngatho Ebeneza nĩ tondũ mawĩko no tũgĩre ciaku kĩgongona-gĩa thayũ tũrakwĩnyihĩria o wendĩ Hwai-ni mwega wa ũmũthĩ tũkũgeragia o wendĩ Hwai-ni wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩtũramenya Ngai ũrĩa tũratungata nĩ Ngai wĩ muoyo Jehova tũrĩa ũtũũraga muoyo endithia ngoro citũ gũkũinamĩrĩra na gũkwenda mũno makĩria mwathani endithia ngoro citũ gwathĩkĩra maathani maku matheru Jehova kĩgongona gĩa thayũ ona makĩria rĩu twĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa ũgeni Ngai wa Isiraeli tũhe gwathĩkĩra makĩria mũthamaki wa muoyo tũhe kũnyiha Jehova mũthamaki wa kĩgongona na nĩgetha wonekane wĩgocithie igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ mwathani nĩ wega baba nĩ wega kĩgongona gĩa thayũ mwathani tũrenda gũkwĩnyihĩria tũgĩkwambararia nĩ tondũ kiumia kĩu kĩracokire thutha Jehova mũrungu mwega na mũiguatha nĩ tũragũthaithaga nĩ tondũ wa andũ arĩa mũthamaki mwega marĩ na njai cia mĩĩrĩ nĩ twakwĩinamĩrĩra o we wiki na tũiga ngumo na ũgoti na gĩtĩo igũcokerere kũigua nĩ kũrĩ na maũira Jehova Ngai marĩa wĩkĩte nĩ tondũ nĩwe wĩkĩte amũkĩra ngumo na ũgoti na gĩtĩo na riri-inĩ ciaku twagĩkwĩinamĩrĩra o we wiki ũtarĩ hĩndĩ ũgacenjia mwathani twakwambararia o we wiki ũtarĩ hĩndĩ ũgacenjia Jehova Ngai twagũkũngũiya na twakwĩnyihĩria tũiga nĩ wagĩrĩire mwathani we nĩwe Jehova njire Hwai-ni mwega wa ũmũthĩ twagwĩta nabii nĩ tondũ nĩ ũhotaga Ngai wa kĩgongona amũkĩra ngumo na ũgoti na gĩtĩo na riri-inĩ ciaku Jehova Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo mũthamaki wa thamaki tũtĩ ũgitĩri ũrĩa umanĩte na kũrĩ we igũrũ rĩa Bishop mwathani twamũkunĩka na twamũthiũrũrũkĩria na thakame theru ya Jesũ Kristo wa Nazareth hamwe na Reverend Rachel mũthamaki kĩgongona kĩa matu-inĩ magĩthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra Jehova Ngai twakũma ciothe cia thũ ciao mũthamaki wa Isiraeli nĩ twaregana na ndwari na mĩrimũ yothe iria ciũkaga kwĩrerera andũ aku Ngai wa kĩgongona Jehova na nĩ tondũ nĩkĩo Jesũ arerutire mũthamaki wa Isiraeli tondũ thakame ĩno nĩ tondũ nĩ theru nĩyo mathiũrũrũkĩria nayo hamwe na ithuĩ kanitha ũyũ wa Hwai-ni mwathani twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho na twakũinamĩrĩria na twakũinamĩrĩra tũthiĩ na mbere tũkũhoyaga ũgitĩri ũkwenda mũno gwathĩkĩra ngoro nyingĩ icokerere Jehova kĩgongona gĩa thayũ thĩinĩ wa Jesũ nĩ tũrakũinamĩrĩra na tũgagũtĩa mwathani rĩrĩa tũgwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ mũthamaki wa Isiraeli kiumia gĩkĩ Jehova twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ ciaku mũthamaki wa muoyo reke twĩtĩkĩrĩke nĩ tondũ wa kwenda gwaku ũrĩa twagĩrĩire mwathani no nĩ tondũ nĩ ũrĩ mwĩhokeku Jehova we wĩ Ngai mahinda mothe nĩ thengio nĩ tondũ twaũraga ũritũ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtweheragĩria mĩnyamaro kĩgongona gĩa thayũ tũngĩkiuma kũrĩ we tũthiĩ kũ Jehova Ngai mwathani reke tũtũũre tũgerete njĩra-inĩ ciaku mũthamaki wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakũinamĩrĩra na gũtĩa Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ twakwambararia na nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani Jehova gũtirĩ na hinya nawe nĩ ũhotaga mwathani
twahoya tugwetekereka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ Jehova kĩgongona gĩa thayũ thĩinĩ wa Jesu twambaria kũrĩ kana na wa gatano Mwathani kĩrĩa gĩothe wĩkĩrĩte thĩinĩ ngata yaku mũthamaki ona ma mwĩrĩ nĩgetha gĩtuĩke na gũtũteithia thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno tũratũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu hoya na tũcokia ngatho. Amen. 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 Ndahitha mwarĩ wa ithe witũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, Ngai mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere, naguo thayũ waku wonekane igũrũ rĩake, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na gũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana, twĩ mwena-inĩ wa YouTube, twĩ mwena-inĩ wa Facebook. Ngai amũrathime mũno na mũikarie wega-inĩ wa Ngai ona ũtugi-inĩ wa Ngai. Roho ũrĩa ũthũkagia na ũrĩa ũtũmaga mũndũ oime wega-inĩ wa Ngai nĩ roho wa Saitani. No ithuĩ ndũmĩrĩri itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũtuĩte matua ma gũcokerera Jehova, na nĩ thĩinĩ wa 1 Samuel 7:1 nĩ tũtuĩte matua ma gũcokerera Jehova. Thĩno yende kana ndende nĩ tũtuĩte matua, na rĩrĩ nĩrĩo ikinya rĩrĩa ndamũrire tũgũkinya rĩa gatatũ thutha wa ihoya rĩa repentance, thutha wa ihoya rĩu rĩngĩ ngwĩciria nĩ mũraririkana nĩ mũkũnyandĩkĩra haha, na rĩrĩ nĩrĩo ikinya rĩrĩa rĩgũkorwo rĩrĩa mũico gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa twambĩrĩirie, atĩ nĩ tũtuĩte matua ma gũcokerera Jehova. Na mahinda marĩa arutwo Jesu Kristo mathuragwo, Jesu Kristo ndamoragia kana nĩ ũkwenda, ameraga nũmĩrĩra. Mathayo akorirwo anyitĩte mbeca nyingĩ mũno agĩtara, tondũ arĩ thĩinĩ wa wabici-inĩ cia wĩtia wa mbia cia igoti. No Jesu ahĩtũkĩra hau akĩmwĩra nũmĩrĩra, ndigũkũria kana we nĩ ũkwenda, ona kana nĩ ũtuĩte matua ma kũrũmĩrĩra Jehova kana ma gũcokerera Jehova. Nĩ ũtue matua maku na niĩ ndue makuo, ũthikĩrĩrie ũnjigue na ũnyite. Na ngwĩciria nĩ wandĩka kĩrĩa kĩnjenga nĩgetha andũ manyite, na nĩ ũkũmĩkĩra haha ũguo nĩgetha andũ mamĩone wega, nĩgetha tũcoke tũthiĩ ikinya rĩa kana rĩrĩa rĩgũkorwo rĩna hinya mũingaingĩ, tondũ ciana ciĩ ng'ima nĩ itigagĩrwo wĩra mũritũ. Ciana ciĩ ciana nĩ iroragwo wega, na ngwĩciria nĩ wakorereire hĩndĩ aciari meraga ciana iria ngũrũ, we Wanjikũ ũhagĩre ciana icio ngĩũka korwo nĩ tarĩ ũngĩkora ihagĩrĩtwo, tondũ nĩwe ugire ihagĩrwo, tondũ ciana cia hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ ciarĩ na ũgĩ wa mũthemba, na nĩ ciarĩ na ũgĩ ũtiganĩte ti ta cia rĩu. Ta rĩu Cucicu ũngĩra kana gaku kana ũkĩrĩ mũrathime nako na Ngai agĩkũrathime na akorwo ndũrĩ ũkĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kana Veronica Karumba kana Greta Keiro, ũhĩtieire mwana waku we ng'ania karĩ gũtuĩte baba wanyu kana mamu wanyu, kana karĩ ũrĩgĩtua ũtiga ndatigĩra ciana icio ngorio cihagĩrĩte. Na namenya hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũru, tondũ kwarĩ na iraĩ ciho ciarĩ cia ciuma ciahiũhagia maĩ itwarĩte bafu. Na niĩ ndĩ mũkũrakũrũ, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩkĩ tiwanji no wanjĩra rĩarĩ repentance, thanksgiving. Ũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marũmu ma gũcokerera Ngai witũ. Ũyũ tũmwĩtaga Ngai wa Isiraeli, no tũracokerera Ngai witũ, tondũ Isiraeli onakorwo bũrũri nĩ ũtũraga, arĩa maheagwo watho ũyũ matitũraga, no nĩ ithuĩ twĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ na tũgĩcokerera Ngai rĩ, nĩ ndĩretĩkia nĩ harĩ na ikinya rĩngĩ tũgũkinya, na nĩ ngwenda ũkorwo ũtwaranĩte na niĩ mũno na tũtwaranĩte hamwe nawe, nĩ tondũ nĩ tũgũthondeka ngwatanĩro njega na ngwatanĩro nũmu na ngwatanĩro ĩna Ngai. Na matua marĩa tũgũtua nĩ matua megũkorwo me mahũthũ mũno, na matua megũkorwo me ma Ngai. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndakwĩra arutwo Jesu Kristo ona rĩrĩa mabatithĩirio kĩrĩma-inĩ, Jesu akĩmagarũrĩra marĩtwa, moimĩte kĩrĩma igũrũ kĩa mĩtamaiyũ kũhoya, ona maharũrũka moima kĩrĩma-inĩ, ona makora kĩmwana kĩrĩa kĩathiũrirwo nĩ ndaimono gĩgĩkĩrekania thĩ. Arutwo Jesu Kristo ona mathitangwo kwĩ Jesu Kristo, tondũ mũthuri ũcio nake ndũthagĩria ngona ndiĩ kana nĩ ruo kana nĩ guatariĩ, ndũĩ nĩ kũrĩa athuri a njuku na no kũrĩa atumia a njuku, atĩ Mwathani arutwo aya aku rĩ ndĩramerire marute ndaimono ĩno mararemwo, rĩu nĩkĩo njũkire kũrĩ we. Njuku ici itikanakomakie, tondũ ti ithuĩ, mũndũ ũcio nĩ agĩte gũtaũkwo, ti arutwo ake, nĩ Jesu Kristo ũraruta wĩra. Ona ithuĩ nĩ ndĩretĩkia kũrĩ
maundu tukuga na tugwika no tithwi ni hinya wa Ngai witu ni turigiceirio ni aira aingi na ni turigiceirio ni andu ogi na andu athomu no matingiohiga na matingithoma gukira roho mutheru wa Ngai ni turigiceirio ni andu atiikanu na andu mengumo na meigweta no matingigia ngumo na matingigia igweta gukira Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno uguo ni ndiretekia Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu maundu-ini mothe na ni ndiretekia uguo ni tugukorwo tugitwarana hamwe ni ndona ni muraririkana wega repentance thanksgiving na no tureka kigerio iguru ria maundu maya nyone kana ni muri arutwo wega no murutwo mwega ageragio na kigeranio nigetha akimenyeke atiriri kira rathomithio ni mwarimu ri ni anyitaga na murutwo tari mwathiki ni kuri arutwo matari athiki tawi kuri mwanake twathomaga nake na kirathi gitu Ngai witu ni akirathimite muno na twaritwo ni ndutu na hari mwanake ungi twahanaine wetagwo Guku na niwe hunjagia thiini wa itura ria Eldoret kirathi gitu Ngai ni agiteithite ni kiumire hunjia 5 na twatwaranite uguo 1 2 3 4 5 6 7 8 na Ngai witu agituteithia ni tuhuranagira thimu tukera na classmate no uratungata Ngai na ni twari subua muno na kirathi ona gutwika ni twahunjagia muno turi tumona tunini na Ngai witu ni atwihokeire maundu manene no maundu kugithe matikiugaga riria ndari mwana ndekaga ta mwana no ritwa ni ndwikite mundu mugima rigithi ndigugitwika ndikiagirirwo ni gugika maundu ma mundu mugima na riria Paulo agimarire oigire atiriri ndaikagia ngundi te kuhura ruhuho uguo ni tondu ni kindu arenda kugutha ni kindu arenda gukinyira Ngai amurathime muno muno inywe muri mwena-ini wa YouTube inywe muri mwena-ini wa Facebook ni ndiretekia muri andu a Ngai na muri andu a kirathimo na ndukaguoyohio ni mundu na ndugetigire mundu no witikire tunyitanire hamwe na tutwarane hamwe nigetha tutue matua mega na marumu na ndiroiga mutituite na ndiroiga mutire yahonoku turi urutani-ini no rutaniri no uke na thiori no uke na thimu iri eguka ndigakumakia kana ekuhinge wambiririe kuria tiri kai bishop wesiria ndiri muhonoku kai bishop wesiria ndituite matua mega na marumu ma gucokerera Jehovah ni Ngai witu ututeithĩtie na ni Ngai witu ugutuhotithia na ni egwika maundu manene na matua turatwira haha YouTube-ini turatwira mahoya-ini ma Hwai-ni na ona urutani wothe Ngai witu egutwihokera turutane tukurutana turio haha na ndiretekia ni ukundwara haraihu nawe ni ugutwara haraihu kiria Ngai witu atendaga ni mwitio na Ngai witu reke ngwire kiugo gitahuthagirwo muno ni atungatiri Ngai witu ndendaga urimu uguo ri urimu tero cio muriganĩtie urimu Ngai witu ndendaga urimu Ngai ni endaga mundu mugi tondu roho uria atutigeire ri ni roho wa ugi ni roho wa menyo ni roho wa utauku ni roho wa ugurio uguo ri thutha wa gutua matua maya mega na marumu ma kurumirira Ngai ri na gutungata Ngai wa Isiraeli ri ni kuri na maundu mabatie guka iguru ritu muturire uria turite ni nginya ungicenjia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo biashara iria urutaga no nginya ingicenjia wira uria urutaga na moko maku no nginya ungicenjia tondu mikire ya maundu ni Ngai witu ukumigarura na ni Ngai witu ugutuhotanira andu aria mari mabururi ma nanja na andu aria mari bururi-ini wa Kenya na ndiramwirite hindi Ngai ni akoretwo akindeithia muno no horo wa bururi wa USA na tikwenda ndirenda guthie kuo tifisha ndiretha ni kumwira ndiramwira na Ngai akindehera itura ria Washington DC na ngirigwo muno kiria giatuma ndeherwo itura riu no ni ngocete Ngai muno tondu ni ndumirwo maundu maingi muno maria mekikaga manduma-ini thiini wa itura riu kuri umwe wanyu waiguire na akinjira uguo roiga niguo noguo uragweta niguo na akindumira maundu methi muno na maundu marito muno no thutha ke twambe tuthome kiugo giki thutha wa maundu maya ri mari matatu ri repentance thanksgiving na gutua matua maku magara ni tuimagara riu na riu ni guthie riu ni tukumenya uria Ngai witu egututeithia tondu Paulo riria ingirire itura ria Athens athirie gikora andu acio mahoyaga kigongona kia Ngai ng'eni Paulo ari itura riu na akiruta wira wari muritu muno no nao atongoria akiama gietagwo Pago na nio matongoragia makanitha nio manyitiriire dini nio mari ohigereru muno maundu-ini makiugo wa muhuhu aroiga atia
tondu arahunjia uhoro wa ngai cia mukano niguo twiragwo ona muthi Muslim churches titikitie makanitha ma kiroho ciuga tukanitha turia turambiriirie tukanitha turia gukigeria kurehwo maundu nginya bururi-ini wa Kenya gugituika hunjia no nginya mathie thukuru mathie mathomithio mathie magie na certificate ya theory certificate no daimono itingatagwo na maratathi na itingatagwo na theory na itingatagwo na certificate ngai witu ni kuri no ndwe kugarurania ni tondu wa kunyarara kuria kwanyararirwo kiugo kia ngai na gukinyararwo roho mutheru wa ngai na tondu andu ingi matiendaga kuigua uguo ni guikia mahiga ni wega kuga na gukwiga we utue matua mega na marumu ma kurumirira ngai utongoretio ni kiugo giki kia ngai na ndukanetigire angikorwo ni kiugo kia ngai tondu gititoragio bara kiugo kia ngai kihana kiruru ungithie guthika kiruru gya kwirima ni wira wa tuhu tondu kiririgiririo haha iguru ria tiri kiugo kia ngai kihana kiruru gitingihithika ni tondu ni kiugo kiega na ni kiugo kiri utarani ni kiugo kiri utorania na ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe ni tuthiete wega ndira tuingire nawe imwe kwa imwe thiini wa 1 Samuel 7 twambiririe kamera-ini ka mbere na ndiretekia ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega na wona twathoma maundu maya na twamenya uria tukumenya thiini wa 1 Samuel na twathoma chapter yothe ukamihingira ukamenya ino ni tuthomete no kageragia kumeditate no kageragia kuririkana uria twathoma na uria tuiga na haria twakinyia na ugi uria ngai akuhe nigetha tondu ngai ndendaga kirimu ugie na ugi na wagia na ugi utaukwo wagia no tauku urutithie tauku ucio wira ndukae kugwatio tawa waku utwike niguo ukunikiria rungu rwa metha kana rungu rwa gitanda ngai witu aratuteithia muno na twike maundu mega thiini wa 1 Samuel 7 madiko maroiga atiriri na tuguthoma kahora ndugakorwo na ihenya ni ndirerirwo ira ni ndengeragia muno ni my wife na ni ngugeria muno kwaga kwaria narua no ni ndeto ici ngarigwo igathira riru rime-ini rwakwa ni nyingi ona ingi ndigagwo riu ngwika atia ngai witoro tuteithie muno na atwihokere maundu manene na ni ngocete ngai muno iguru ria maundu mothe tondu ngai ni athiete ahotanire mwiri uyu wakwa ngai ni athiete ahonetie na ngai ni athiete andirikanite na ngera ngai ni thengio ni kuhe ihinda ringi ngorwo ngiariria andu yaku ngai ndukareke hitithio no mwe na riu ni ihinda ria kwaria tondu ndioi na ndigikuhenia Ezekiel ni mwega wamenyire ongererwo miaka 15 ni ndinerwo ni igana ndongererwo tondu ndwari iria yariho yari ya kuninwo yari ya guthira na yari ya guthinikanio no ngai akihotana na ngai agika maundu manene tutitwari horo wa ndwari twi thiini muno no ihinda no rigukinyana no turiaria ona we utaukwo no menye na tondu ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu ndinamenya ndirongereirwo ndagika cigana ndinamenya ndirongereirwo mathaa maigana ndinamenya ndirongereirwo thiku cigana kana ciumia cigana no ona korwo ni second iria unyongereire baba reke ndikahitithie kamwe gatutu reke ndikaigue guoya kwaria uria urenda reke ndikarie ndikage kuga ndumiriri yaku uria tarie no ri hana ni tondu wi ngai mwihokeku thiini wa ritwa ria Jesu na tuguciaria athamaki-ini na itonga-ini na thini-ini na andu agatagati-ini kuria ngai witu gututuma uguo niguo tugwika na kirio kwenda tumomore na moko maya maitu ni tukumomora na ikio ndirenda matua mega na marumu na meke maundu manene ndona mundu gwitu mirigitagia kiuria woi ate ndutu maya moko na ndungiendire makugeithie hindi iyo ona mathakaririo ni ngai magithakario ni roho wa ngai no guo niguo ngai ekaga mwathani erogocwo muno guku gugicoka no mo gukiagira na maguru ni ndimenyaga marungirwo tena maikarago tondu ngai andu ake ni arekaga ringi magerera ruo-ini na akareka magerera thina-ini akienda kurutana uria arenda kurutana no ngai witu ni mwihokeku no ngigwo guo ringi andu ingi meciragia ni ng'ano iria irahagio ni ahunjia ni ndikoragwo na rugano rwa ku entertain andu ati nigetha matikore kanitha nigetha matikoime kanitha twaragia rugano ruria rwiho tutingiaria rugano rwa gwetherera ndungigwo na Reverend Lecho akiaria rugano rwa gwetherera turutaga
mawira maria meho mawira ati no gimagara na kututari kuurie ni ukwirwo na ciari nyingi na nicio na titacia kirumi o atitacia kiundu tondu ginya ndutu cie mugongo ndutu cie guku igokora-ini cirakuria ginya guku ciara Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu ni muthingu korwo ni hindi Kamau wa handi Kamau wa ndutu araruta wira ucio to kwangambiriire gwitu mucii no Ngai witu ni mwihokeku na ndukana makio ni andu a oiru ndukana makio ni andu a kiunuhu ndukana makio ni andu aria makunyararaga hindi ya thina waku kana hindi ya kuhanda waku ndukana makio nio tondu rucio ni magoka na magwite madam umuthi ni meguka magwite sa na Ngai witu no mwihokeku thini wa first Samuel mugwanja mandiko maroiga atiriri nao andu a Kiriathu Jearimu magithii makigira ithanduku riu ria Jehova makiritwara mucii wa Abinadabu githunguri-ini nao makiamura Eliazaru muruwe makimutheria atuike muikaria wa ithanduku riu ria Jehova andu aya Kiriathu Jearimu magithii makigira ithanduku riu ria Jehova makiritwara mucii wa mundu wetagwo Abinadabu na githunguri-ini ni kuga kundu gutugiru likigwo kundu gutugiru likigwo kundu kwega muno no andu aya undu uria mekire ni guthura mathurire nao makiamura Eliazaru muruwe wa muthinjiri Ngai wetagwo Eliazaru ni muthomithitio muno na Reverend Leso uhoro wa Eliazaru makimutheria atuike muikaria wa ithanduku riu ria Jehova uguo ni gutherio andu maratherio na ihinda riri ria gutherio uratherio nigetha urute wira wa Ngai uratua matua mega na marumu nigetha wihande wega kiugo-ini kia Ngai na titheru na tikumenyera uria twana menyera ginya makanitha-ini uria twana menyera ginya igongona-ini uria twana menyera ginya woro-ini ta ici ihinda ni ikinyu utherio na wamurwo ni Ngai uthurwo ni Ngai agutherie na akwamure na kuhande wega nawe ukorwo tuite matua mega ati nie ni gutuika mutwarani hamwe na Jehova ni gutuika muikaria wa ithanduku riri ria Ngai ni gutua matua mega na marumu makuruta wira uria Ngai ahete nigetha njaragiririe uthamaki uyu na njugagiririe uthamaki wa nduma rurimi rukorwo rukiruta tu o wira meritu wakuria ndikwaria muno no nyende rurimi ruru rwaku urwihokere maundu meritu kwaririria uthamaki wa iguru na kugiriria uthamaki wa nduma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na rikorwo ni mici citu Ngai acihokera kwaririria ithanduku riri na rikorwo twamurirwo rurimi ruru toguo murio wa Eliazaru ehokeirwo ona ithanduku ria Ngai rioetwo na rikaigwo kundu gutugiru muno we agithambio na agitherio we akiamurirwo wira uyu na akihokerwo gukorwo akirangira ithanduku ria Ngai we no wihokerwo kurangira wira wa Ngai no wihokerwo kurugamirira wira uyu wa Ngai kana ni kuhurunja ngihurunja no uhote gucokaniria wira uyu wa baba Ngai witu arotuteithia hwai-ini mwega ni tondu ni tugutua matua mega na marumu ma gucokerera Jehova Ngai ni ihinda ikinyu tutue matua mega na marumu ria ihinda ria kurumirira Ngai na gutungata Ngai uyu tondu murio wa Eliazaru mahinda maria amurirwo athire guikaria ithanduku riu tondu ni amurwo ni moko mathuri na atumia ni amurwo ni athinjiri Ngai aria mariho ihinda riu nawe uramurwo ria murari aku ni iritu muno tondu ni ria roho mutheru wa Ngai na tondu ni uripentete uguo ni ndiretikia wi mutheru tondu ni ucoketie ngatho ni ndiretikia he kindu kiraingira thiini waku Ngai witu aroguteithia na Ngai witu arogwika maundu mega ati makimutheria atuike muikaria wa ithanduku Ngai witu torio turaga muoyo ici ni ndungata na ngombo cia wira waku na ni utuhete hinya na wathani ndamatheria nigetha matuike nime ciao ikuruta mawira meritu rurimi rwa kwaririria uthamaki wa Ngai na rurimi rwa kugiriria uthamaki wa nduma rurimi rwa kwambararia kigongona kia Ngai rurimi rwa kumomora igongona ciothe cia nduma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nigetha tukinye haha ni kurabatarania gukorwo na ucamba wa Ngai muini wa rwimbo mwateithirio ni Ngai akiuga ateithirio ni Ngai akina rwimbo atiriri Jesu jaba iliurume nyonanirie umiriru
na wendani wa kihoto makanga magwete imuri Jesu nionire mathina onokia andu othe na wendani munene wendo ni waneneire ugituma itu thakame makanga makimunyita na makimusirithia oimio janao thigari makimuminjiria mata Jesu nionire mathina onokia andu othe na wendani munene wendo ni waneneire ugituma itu thakame wendo cio watumire Jesu itu thakame ona nyitetwo ndi makanga ndambicanire nao ona thitangitwo ni athĩnjĩri Ngai ndagianire nao no kũmonia monirie wendo munene wendo kineneha gatagata-inĩ ka mũndũ ũragererio ruo-inĩ gatagata-inĩ ka mũndũ ũragererio thĩna-inĩ na arĩa maramũgereria thĩna-inĩ enao haha kwa haha akĩmonia wendo ũcio nĩguo tũgũkorwo naguo na nĩguo ũgũtũma tũtue matua mega na marumu magũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩmĩ citũ twĩtĩkĩre ihuthĩke rũrĩmĩ rwaku wĩtĩkĩre rũhũthĩke rũrĩmĩ rwakwa njĩtĩkĩre rũhũthĩke na njĩra 2 3 kana 4 njĩra ya mbere rĩrĩa tũgwĩtĩkĩra rũrĩmĩ rwitũ rũhũthĩke nĩ njĩra ya gũtua matua mega na marumu biũ kũrũmĩrĩra Ngai maũndũ merĩ marĩa maritũ mũno nĩ kugĩrĩria ũthamaki wa nduma na gũtigĩrĩra nĩ wang'aũka ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwambararia mũno ũthamaki wa Ngai witũ na tũkũhũthĩra nĩmĩ ici citũ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ gũthurwo athurirwo mũndũ ũyũ na agĩtherio atuĩke mũikaria wa ithandũkũ rĩu rĩa Jehova mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe ũrathurwo nĩ ũrathurwo na njĩra ya kwamũrĩrwo rũrĩmĩ rwaku nĩgetha wambararie ũthamaki wa Ngai tondũ arĩa marahinyĩrĩria ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wa social media ona thĩinĩ wa magomano-inĩ ma njĩra nĩ kwaria mararia nĩ kuga maroiga na ithuĩ nĩ tũkugũkwo ũrĩa moigĩte tũmere ũguo tiguo nĩ kũrĩ na ũthamaki ũngĩ wĩna hinya wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa maranyũrũria ũthamaki ũyũ nĩguo ndoiga ndona ta ndahĩtithania hanini arĩa maranyũrũria ũthamaki ũyũ wa Ngai maraũnyũrũria mũthenya barigici na njĩra ya kwaria na nĩmĩ ciao na ithuĩ Ngai witũ nĩ egwĩkĩra nĩmĩ citũ hinya tũkararie na tuge ũguo tiguo nĩ kũrĩ na mũthamaki wa thamaki kĩrĩa kĩratũma kuoneke kanitha gũkorwo wĩ kanitha-inĩ kana wĩ mũhonoki ta wĩ mwĩhia nĩ tondũ twambire kwenderio roho wa guoya na nĩ ngũmũthomithia magongona marĩa marutĩtwo onokorwo ti ũmũthĩ nĩgetha tũguoyohio tũkĩnyitwo mĩgwate na tũgĩikĩrio roho wa guoya no maandĩko moigaga guoya naguo nĩ iherithia magongona marĩa marutagwo nĩgetha tũguoyohio na nĩgetha tũinainio Ngai witũ nĩ egũtũtigithũkania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ ũngĩenda mwana ndageke ũndũ wambaga kũmũmakia baba nitakuchapa baba mimi nitakuchapa nĩngũkũhũra mamu wacha hiyo tabia ũngĩenda ndageke ũndũ no nginya wambe ũmũmakie nĩ kũmakio twamakirio nĩ ndaimono na gũkĩritwo igongona na rĩkĩrĩka rĩa kũguoyohia andũ a Ngai rĩa kũhinyĩrĩria nĩmĩ cia andũ a Ngai narĩo ihinda nĩ ikinyu nĩmĩ ici citũ cierie ihinda nĩ ikinyu nĩmĩ ici citũ ciugĩrĩrie ũthamaki wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ihinda nĩ ikinyu tũkararie na nĩkĩo ndamwĩrire maũndũ nĩ maingĩ marĩa Ngai egũtũhithũrĩria na tũhithũrĩrie ndũgaikare ũguo ũkamenya nĩ ndahithũrĩrio ũguo Ngai witũ nĩ kũguoyohio tũgaguoyohĩrio tondũ ona andũ arĩa ndũrĩ waigua mũthĩni mũno akĩhũra kiugo kĩa Ngai no nĩ ũiguaga andũ arĩa me thirikari na arĩa marĩ hinya na arĩa matehokete Ngai wa Isiraeli makĩaria ũhoro wa kanitha na makahatĩria kanitha ndaimagine no waria ũhoro wa kanitha no gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ no waine nao ndaigua nĩ ngũthiĩ harĩwe ngenderio guoya ngetigĩra no nabii a Ngai ya tene guoya ndwatwaranaga hamwe nao anabii a Ngai ya tene matiatongoragio nĩ guoya mathiaga nyũmba-inĩ cia thamaki gwakorwo nĩ kwaganĩtwo makoiga nĩ kwaganĩtwo gwakorwo nĩ kũraganĩtwo makoiga nĩ kũraganĩtwo ona thĩnjĩri Ngai ya tene ũririkane ona Daudi mahinda marĩa erirĩirie mũka wa Uria na gĩka gĩko gĩthoni ta mũthamaki akĩũragithia mũka wa Uria mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ ndagire gũthiĩ kũmũtwarĩra ndũmĩrĩri yumĩte kanua-inĩ ka Ngai na mũthamaki nĩ kũũragana ũraganĩte
muthamaki ni gutherania tharanetie ni gutunyana tunyanete mutumia ngai witu arotuteithia uguo ni kuri na maroho ni kuri na magongona marutirwo makuguoyohia thinjiri ngai makuguoyohia andu a ngai makuguoyohia andu aria ngai endete ona ungimakia ona aria wonaga social media ni mamakia umere kurathie kura nimegukira tondu ni twendeirio roho wa guoya Jehova ngai urotumane ne ici citu ciarie kiugo giaku iria gitarie no ria kihana na tugitua matua muthenya wa umuthi kana kiumia giki tugithii na mbere na gutua matua na tukirita magongona maria mangigukenia ngai kigongona kia matuini urokorwo ri ngai witu maundu-ini mothe na wakorwo ni urataũkwo ri ndukiuge amen na uge haleluya tondu turarikanĩire horo wa emojis na ngai witu amurathime na mwike wega na mathaa maitu no mathiĩte wega na ngai witu ni mwihokeku thiini wa kamũra-inĩ gake rĩkoiga atĩrĩrĩ na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ihinda rĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩaikarire Kiriathi Jearimu kuma muthenya ucio rĩigirwo kuo rĩarĩ iraya rĩarĩ mĩaka 20 nao andũ othe a nyũmba ya Isiraeli makĩrirĩria gũcokerera Jehova ĩyo nĩyo thimu itu ya muthenya wa mũthenya kwandĩka thimu ĩyo Mr. Jenga lekei twĩrirĩrie gũcokerera Jehova nĩ twĩrirĩirie gũcokerera Ngai nĩ twĩrirĩirie gũcokerera Ngai nĩ tũtue matua mega na twĩrirĩrie gũcokerera Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ twĩrirĩirie gũcokerera Ngai nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũcokerera Ngai na ma gũtungata Ngai wa Isiraeli na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mĩaka ĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩaikarire kũrĩa Kiriathi Jearimu kuma muthenya ũcio rĩigirwo kuo rĩarĩ iraya rĩarĩ mĩaka 20 nao andũ othe haha ũnyite mũno nao andũ othe no kurire a nyũmba ya Isiraeli makĩrirĩria gũcokerera Jehova na merirĩria gũcokerera Jehova rĩ yarĩ hĩndĩ ya mũnabii wetagwo Samueli andũ aya nĩ mekũngana na andũ aya nĩ megũkorwo me hamwe na magĩe na igongona ihũthũ mũno na igongona rĩruo mũno na igongona rĩkũhutia ngoro ya Ngai ũguo igongona rĩrĩ gutiramakania wewe na mbia cigana gutiramakania wewe na ki gutiramakania wewe uri otari tondu igongona riri gutire mundu utangihota kuriruta gutire mundu utangihota kuruta igongona riri nginya kionje nginya muthini uria wa muico aria metagwa Kangoya ndi Kangoya niki kuri ndi kana nina haito Kiambu na kindige kugweta tondu ndi kire gatumite hetwo uguo Ngai toro tuteithia igongona riri gutire mundu utangihotire kuriruta nigetha gutwike ni akuhiriria kigongona na ni akuhiriria Jehova na ni acokerera Ngai wa iguru uguo watiari na gitumi kiega na kiiganu kia mundu ono mwe kwigwatia tondu andu aingi ni manathomithio horo wa magongona na makehokeka na magongona manene muno no ukaruthiririo kona ni kuri muthini wi haria thi utangihota kwionera igongona na ria nguku utangihota kwionera igongona na ria thenge kana ria mburi utangihota kwionera igongona na ria ng'ombe kana na ria njau no haha andu ni mahingũrĩirwo Isiraeli ni ria hingũrĩrwo nigetha rihoke Ngai rirute igongona ihũthũ muno igongona riria riatongoririo ni munabii wetagwo Samueli na rikihũthĩra Isiraeli riothe na rihũthĩra Isiraeli riothe Ngai agikorwo ari wa mwena wao reke tuigue uria mundu gwitwo Samueli egwika tareke tucokere kamũra-inĩ ga kerĩ na tutanacokera ga kerĩ tondu nyenda mundu akanyita wega ri uria waingira ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ndona andũ makĩũria twathoma kũrĩ ni 1 Samuel chapter 7 verse 1 tareke njokere hiuhitie nigetha njoke nyingire kamũra-inĩ ga gatatũ nigetha nyitithanie nao andũ a Kiriathi Jearimu magĩthiĩ makĩgĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova makĩrĩtwara mũciĩ wa Abinadabu gĩthũngũri-inĩ nao makĩamũra Eliazaru mũrũwe makĩmũtheria atuike muikaria wa ithandũkũ rĩu rĩa Jehova na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ihinda rĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩaikarire Kiriathi Jearimu kuma muthenya ũcio rĩigirwo kuo rĩarĩ iraya rĩarĩ mĩaka 20 nao andũ othe a nyũmba ya Isiraeli makĩrirĩria gũcokerera Jehova nayo nĩyo thimu itu rekei twĩrirĩrie gũcokerera Jehova nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũcokerera Jehova nĩ twĩrirĩirie na njĩra hũthũ thimu nĩ twĩrirĩirie kana kwĩrirĩria gũcokerera Jehova kwĩrirĩria gũcokerera Jehova Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega atĩ nake ndĩkamanyika rĩkũ
makĩrire gũcokera Jehova hau niho kamũraini ga gatatũ koiga atĩrĩrĩ nake Samueli haho thikĩrĩrie mũno nake Samueli akĩaria na andũ acio othe a nyũmba ya Isiraeli akĩmera atĩrĩ mũngĩkorwo nĩ mũkwenda gũcokerera Jehova na ngoro yanyu yothe eheriai ngai cianyu cia kũngĩ eheriai ngai ici ngai araria ũhoro wacio ngai cianyu cia kũngĩ ona macitarothu mũharĩrĩrie ngoro cianyu cierekere Jehova na nĩkĩo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ twambĩrĩirie na ũhoro wa repentance tũgĩũka na ũhoro wa thanksgiving rĩu nĩ ihinda rĩa kumagara na tumagarĩte biũ ũmenye nĩ harĩ handũ hegũkinya ndĩmwĩra rĩu nĩ tumagarei na Ngai witũ nĩ egũtũteithia muharĩrĩrie ngoro cianyu cierekere Jehova mumutungatĩre we wiki na nĩ ekũmũhonokia amũrute moko-inĩ ma Afilisti Ngai nĩ egũtũhonokia atũrute moko-inĩ ma andũ aya manyitĩte bũrũri mĩgwate Ngai nĩ egũtũhonokia atũrute kuma magongona-inĩ marĩa manarutwo tũĩ kana tũtoĩ Ngai nĩ egũtũhonokia atũrute cioho-inĩ cia ndaimono Ngai nĩ atuoheire mehia maitũ ngoro citũ nĩ tũcirekereirie na igũrũ kũrĩ Mwathani na nĩ tũciroretie na igũrũ harĩ Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mwega tareke njokere kamũraini ga gatatũ nĩgetha ũnyite nake Samueli akĩaria na andũ acio othe a nyũmba ya Isiraeli akĩaria na andũ acio othe a nyũmba ya Isiraeli akĩmera atĩrĩ mũngĩkorwo nĩ mũkwenda gũcokerera Jehova na ngoro yanyu yothe eheriai ngai cianyu cia kũngĩ ũguo nĩ kũĩkaine andũ nĩ maneigĩra ngai cia kwao ngai cia ihumo ciao ngai cia mĩhĩrĩga yao na ngai ici ikoragwo ciĩ nditũ tondũ nĩ ũkoraga o mũhĩrĩga ũkiuga ithuĩ mũhĩrĩga witũ tũgũranaga ũũ ithuĩ mũhĩrĩga witũ twendanagio ithuĩ rĩ gĩrima witũ hana ũũ mbũri citũ rĩ tũgerimaga ũũ mbũri cia mũrĩmo ũrĩa rĩ cigerimithagia o mũrĩmo nĩ warĩ na gĩrima waguo ũgĩkũyũ-inĩ na tũtirĩ ũgĩkũyũ-inĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai na mũndũ gwĩtwo Samueli akiuga eheriai ngai cianyu cia kũngĩ ona macitarothu mũharĩrĩrie ngoro cianyu cierekere harĩ Jehova harĩrĩria ngoro yaku yerekere harĩ Jehova mũmũtungatĩre we wiki na nĩ ekũmũhonokia amũrute moko-inĩ ma Afilisti ũguo Ngai nĩ egũtũhonokia atũrute moko-inĩ ma Afilisti ũguo Ngai nĩ egũtũigua atũrute cioho-inĩ cia ngai ici cia kũngĩ ũguo nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka thutha wa ihoya rĩa repentance rĩ thutha wa ihoya rĩa thanksgiving rĩ thutha wa ihoya rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio na kuonio ũrĩa bũrũri witũ ũnyitĩtwo mĩgwate rĩ ngoro ici citũ twacierekeria na kũrĩ Ngai rĩ ũguo nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka thutha wa ũũ rĩ tũbatiĩ gũkinya ikinya rĩrĩkũ ta andũ a Ngai tũbatiĩ kũgerera njĩra ĩrĩkũ ta andũ a Ngai na tondũ Ngai witũ nĩ arenda tũmũtungatĩre o we wiki rĩ ndũkĩrekie gakai kau ũnyitĩte gakai kau ũhithaga njegeke rĩ gakai kau wĩkĩraga haha guoko rĩ na nĩ kũrĩ tũngĩ twĩkĩragwo wallet-inĩ atĩ niĩ ingĩkĩra karũcoya gaka ka nyoni ĩno ndathiĩ ndũnganaga na nyoni mũnyaka andũ nĩ mehokire mĩhianano ingĩkĩra karũrigi gaka tũrũrigi twĩhotuagwo ciana cia ciarwo na gũkũ matũũra-inĩ ma bũrũri wa Kenya matũũra matiganĩte nĩ ũthiaga ũgakoraga andũ acio nĩ mehokete ngai icio andũ acio nĩ mehokete magongona macio na nĩkĩo maandĩko maratwĩra tweherie ngai icio cia kũngĩ tweherie ngai cia ihumo citũ tweherie ngai cia mĩhĩrĩga itũ ngai cia ndĩra citũ tũcieherie nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai na nĩgetha ngai ici ciehere githĩ ndũkũririkana Gideoni nĩ arĩ na ngai ya ndĩra yao na kwao mũciĩ nĩkuo guokagwo kũhoywo mĩhianano kwao mũciĩ nĩkuo guokaga gũthĩnjĩrwo mabari na nĩkuo guokaga kũrutĩrwo magongona Ashera-inĩ Ashera ndiĩ kana nĩ weciria nĩkĩ ũhoro wa kĩgongona kĩa ngai cia Bari kĩndũ gĩkĩ kĩgongona gĩkĩ gĩtagwo Ashera nĩ ta kĩgongona kĩrĩa mũthiaga kanitha-inĩ nĩkĩo gĩathiaga kũigĩrĩrwo mabataro na nĩkĩo gĩathiaga gũthĩnjĩrwo mbũri na ng'ombe nĩkĩo gĩathiaga nĩ ta handũ ha kũigĩrĩra Ashera nĩ ta kĩndũ gĩa kũigĩrĩra mabataro maku na rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Gideoni erirwo ang'aũranie meherie ngai icio cia kwao cia kĩhumo gĩake acieheria ngoro ya Ngai ĩkĩenda mũndũ gwĩtwo Gideoni ngoro ya Ngai ĩgĩtwarana na Gideoni ngoro ya Ngai ĩkĩiyũkia Gideoni na agĩtĩkĩra kũmũhotanĩra mbara ũguo ithuĩ tũkũhotanĩrwo mbara nĩtũthomete ũhoro ũcio mũno thĩinĩ wa Judges 6 na ithuĩ tũkũhotanĩrwo mbara nĩ tondũ wa kũng'aũrania
ngai ici cia gwitũ nĩ tondũ wa gwĩtigithũkania na ngai ici cia mĩhĩrĩga, ngai ici cia ndĩra, ngai ici twĩhokaga nyũmba-inĩ citũ. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩkaingĩra kũndũ ũthiĩ ũkore tũnyamũ tũigĩtwo harĩa mũrango-inĩ tuohetwo na karatathi ka naironi ndũkanorie, nĩ gakai gaku. Ona mĩkawa-inĩ nĩ harĩ mũndũ ndĩrarutaga mũndũ handũ ndĩramwĩra ũngĩthiĩ handũ ũkore nyawĩrũ ĩkomete, nyau ĩmuoyo ĩkomete nĩ kũrĩ andũ acogothi, ngĩmwĩra ndũkae kũmĩarĩria kana kũmĩgũtha, yaya gũkorwo ĩ hau na mission na ĩ hau ĩ mũthigari ya wĩra ũcio, tondũ mawĩra maingĩ marĩa manene na mabiacara maingĩ marĩa manene ona mamwe maigĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya maingĩ marangĩragwo nĩ nyau na nũgũ. Nĩ ũgũthiĩ wabici ya mũnene fulani na ũguo nĩguo kũrĩ na mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue wega, ũgathiĩ ũgakoraga pet ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa wabici nĩ nũgũ na ĩraheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ kũrĩ angĩ makoragwo mekĩrĩire ngui mũno, ũgakoraga ngui iragũrĩrwo thamaki kilo 2 na andũ a wĩra nĩ ahũtuo na ti arĩhe mũcara. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhingũra maitho, na kuo kũu kwekeirie roho wa magui atĩ marangĩre wabici icio, ũrore roho wa ũmaraya ũrĩa ũkoretwo wĩ igũrũ, ciana na ithe na mathĩna marĩa mageragĩra thĩinĩ wamo. Ngai witũ arotũteithia maũndũ macio mothe, Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai ũreke tũkinyanĩrie na andũ aya, tũthomithie andũ a maũndũ marĩa mahithe nĩgetha maguũkĩrwo na mamenye, nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa kũmahotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ ihinda rĩa ngoro citũ gũcirekereria harĩ Jehova na gũcirekereria harĩ Ngai, tũcieherie kũrĩ macitarothu maya mĩhianano-inĩ ĩno, tume thĩinĩ wayo ĩrĩa ĩ mũciĩ, nĩgetha twĩtĩkĩre na tũtue matua mega magũtungatĩra Jehova owe wiki, nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtũruta moko-inĩ ma andũ aya megwĩtwo Afilisti. Ngwĩciria nĩ tũratwarana, mũtiuge imeni twakorwo twĩ hamwe, nĩgetha ngĩmenye tũrĩ hamwe ndigakorwo ndĩrĩ o nyiki kanitha-inĩ wa Hwai-ni. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone twĩ hamwe nawe tondũ wĩ mũthure na niĩ ndĩ mũthure, tũkagomithanio haha nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha tũhote kũraha na kugĩrĩria rũrĩmĩ rwitũ. Nakwĩra Ngai arwĩhokere tu maũndũ manyinyi tu, o maũndũ merĩ tu, kwambararia thamaki wa Ngai na kũharagania thamaki wa ngoma. Twehere njuku-inĩ, twehere rũmena-inĩ, twehere gĩcambanio-inĩ, twehere maũndũ-inĩ ma mwĩonanio, twĩhande wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kamũra-inĩ ka Ngai, kamũra-inĩ gaka na gakoiga atĩrĩrĩ, nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩeheria mabari na macitarothu igĩtungatĩra Jehova we wiki. Gwĩciria nĩ twanyitanĩra. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Atĩ nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩeheria mabari na macitarothu igĩtungatĩra Jehova owe wiki. Eheria Ngai ĩyo yaku wĩhokete, eheria Ngai ĩyo yaku igĩte gwaku mũciĩ, ĩyo ũigaga piro-inĩ, ĩyo ũigaga rungu rwa gĩtanda, ĩyo ũigaga ceiling-inĩ. Githĩ ndũkĩmĩona nĩ wĩ harĩa ĩrĩ? Githĩ tiwe wĩ harĩa ũmĩakĩire wega ceiling igũrũ? Githĩ tiwe wĩ harĩa ũmĩigaga kitchen? Githĩ tiwe wĩ harĩa ũmĩigaga table room? Githĩ tiwe wĩ harĩa ũmĩigaga gwaku bedroom? Githĩ tiwe wĩ harĩa ũmĩigaga ngari-inĩ yaku? Luce Muthama, amen. Tunasoma Saidi Bishop. Ngai arokĩgocwo. Ngũnete tũtarenda kũria tũrathoma kũ. Ngai witũ arogocwo mũno. Githĩ tiwe wĩ harĩa ũigaga gakai gaku? Githĩ tiwe wĩ kawareti karĩa ugaga gaka ndathiĩ nako ũmũthĩ no nginya mũcara ũriuma, no nginya mũcara ume, na no nginya mbeca icio njĩkĩona nona. Githĩ andũ nĩ mehokete maũndũ ma gũthira. Maũndũ macio nĩmo ndĩrageria kũmũringĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ harĩ kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ ibuku rĩa Samueli wa mbere. Tũrengange macitarothu ici nĩgetha Ngai atuohore moko-inĩ ma Afilisti. Githĩ ndũronire andũ mohetwo nĩ Afilisti? Ũkonaga nginya na mapastors nĩ mekũingĩra nyũmba-inĩ cia mĩtheko na magathekia andũ mĩkwekwe, nĩ kuohwo nĩ Afilisti. No Ngai witũ arwaga kũreka we na niĩ tũkorwo tuohetwo meciria nĩ Afilisti. Ngai arotũteithia mũno na twĩke maũndũ mega, na tũgeciragia nĩ ũgĩ kana nĩ gũcanũka. No ti gũcanũka, nĩ thĩna mũnene na nĩ ruo rũnene rwa kũgererio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka na tareke njokere, nacio ciana cia Isiraeli cigĩkĩeheria mabari, tondũ nĩwe ũigĩte rĩ, tiga gũtinda ũkĩgia na anabii mathara makenagĩra haha atĩ moke marute. Tigana nao, ruta tondũ nĩwe waigire. Tarĩu nĩngenagĩra Ngai mũno. He mũthuri ũmwe watũkorire kũrĩa na Reverend Lecho kũrĩa Njatha-inĩ, agĩtũhe rũgano rũritũ mũno, akĩnjĩra honokiai andũ a Ngai, ndamũthaitha hoerai honoke. Mwanake warĩ mũnyinyi mũno na arĩ na bamĩrĩ ya twana twĩrĩ, na Ngai nĩamũteithirie agĩgĩthama. Nĩ hĩndĩ ikundi ici ciateng'eragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mĩcoki, anake aitũ arĩa moragirwo aingĩ makĩũra, na nĩ wega kũiga history ya Kenya, na nĩ wega kũmenyaga
uri aguthiaga thakame giitika yanake handu hanake macokaniririo maheo kiugo kia Ngai maririo merwo tigai kugerera njira-ini ino monagio ruhiu rwa njora ruhiu rwa njora generation igithira generation fulani no ni gutia Ngai wa iguru tondu Ngai uyu ni mwihokeku na ndariaga nguru na Ngai witu ni muthingu na Ngai witu ndakenirio ni thakameo tondu Ngai ndakenagio ni gikukia mundu muhia na riri tiwega kunina tiwega kuraga tiwega ni wega kugeria kwaria na mundu tondu mundu na akuhitiirie mandiko moigaga mwite ndundu muri inyuere umwire ng'ania tagerera njiregi iyo ragerera tatigana nayo na undu ucio koragwo mwega muno Ngai arotuteithia na twike maundu mega tweherie ngai icio tondu niwe oi haria uigite ngukwiraga mwanake ucio agiuka agitwira nie ni ndakinya mwisho hoerai honoke na ndigeko no ringi ona tutiahotire kumuria history ni twendete muno kuria history ya mundu ni tondu wore athiginite ni tondu wore ahumite akiuga reke ihonoke onokorwo ni ngumira na gukuthie ngakue ngwende muhonoku no ndigukua ndege kudi-ini giki hindi ingi ikundi imwe cia iria itari njitikirie ni thirikari na tukihoera mwanake ucio muno na ni twarutire wira muritu muno tondu ni atutwarire nginya kundu gwitagwo Murang'a na tugithie mugunda-ini wa ithe na nyina utuku tarogi agitwira miano yothe hithite haha iria nyitaga anake nayo meciria iria hagaigagia atumia nayo na tukimea tukimikia rui kuu ithuĩ githerera na tugitiga no Ngai ni andeithirie na Ngai witu ni mwihokeku hau tiho nyuma hinya wa Ngai witu uri iguru ritu wihokeku wa Ngai witu uri iguru ritu thayo wa Ngai urogia naguo ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno mandiko makoiga atiriri ati ciana cia Isiraeli igikieheria mabari we niwe oi mugunda-ini uria uhithite niwe oi mugunda-ini uria uigite ngai cia mihianano niwe oi irigo-ini riria uigite na nikio gituma wona marigo ni mathiraga ona kana ikwa ni kuri kindu gietagwo ikwa ndi kana gikwa nikio gietagwo yams ndingiririkana wega ni hari gikwa na ni hari kasafa indo icio ni ciathirathirire uguo ri tuticionaga muno na tucionaga tari indo ng'eni ukwa wa tari reverend lecho ni hindi ndiramuonirie gikwa ndaroi gikwa na icio ni njuku na tondu mana fiu ni njoi ni mutwendete mutikoige reke inde mwire ni hindi aramenyire gikwa tofauti ya gikwa na mwanga ndiramurutirio uguo tondu gwitu indo icio ni cia gikuraga ikwa-ini icio ni gwathikagwo miano muno ni gwathikagwo indo cioraguri muno ona mianga-ini iyo no yathikagwo na nikio gituma Ngai ahukie irio ici cia kimerera tondu migunda ino mwehokeirwo gia kuria na gia kunywa na inyu mukimihokera mihianano mugithie kuhitha Ngai ng'eni kuu na nicio rerwo weherie muthenya wa umuthi nigetha Ngai akwihokere na nikio gitumaga wone migunda imo ni ukuona mugunda munene wa eka ithano no na waitwo thumu na waitwo fertilizer tubebe turoima ndutu tuigana uguo tondu wi kirumi kia Ngai ni ndirikanaga ni hari mugunda twathire kuhoera mutumia ucio akinjira mugunda uyu wakwa nduri waima kindu no turite na nyeki na riu ndenda kurima mutungatiri ngihoya rugano rwa mugunda ucio ngirwo ni wari na kirumi kiu kiari kinene muno na kiari kiuru muno ngimuria riu ri tugwika atia mwari wa ithe witu Ngai ni akindeithirie na njira iria ndeithirie nayo na tugithie na tukiamura mugunda ucio na tugikore twekire uhoro wari murito muno no uhoro wa gereirie thina-ini muingi muno no ni wega gukuaga murigo ndukanaigwe thina ni gukua ni kugererio ruo-ini ni tondu wa ngoro eno emwe yetikira mwathani na yetikia kwi Ngai-ini uguo Jesu ndukanariganirwo ni nie uturo-ini uria ngutura Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha haha niho turi we niwe ukweheria Ngai iyo we niwe ukweheria thina ucio tondu niwe wi haria uhithite we niwe wi haria uigite masitarodhi yaku we niwe wi haria uhithite mabari maku we niwe wi haria gikwa-ini giaku kirio uhithite orogi-ini ui gikwa-ini giaku kana ni nyumba yaku kana ni ngari-ini ciaku niwe wi haria uhithite na riu ni wega muno Ngai witu ni mwihokeku inde kuigwa Jennifer Mwangi ndekuigwa ndaroi gikwa ona muthe ndirikana ngimuigira gikwa haha na mwanga haha ni agukurana no Ngai witu no mwihokeku tondu kwao gukiri kwa mbembe makurire mbembe-ini uguo indo ici ingi nyingi gutiari cia migunda Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu ngienda kuga atiriri maundu maya mothe ni ithuĩ tuthatĩtie na ibuku kiugo kia Ngai kiratwira atiriri we no we ukweheria
nigetha utuike muisiraeli kuna we no we ukweheria nigetha ngoro eno yerekere kuri mwathani nigetha tuthondeke rugendo hamwe na tuhote gutwarana hamwe na inyui wira-ini wa Ngai na nigetha tondu wira uyu ni uguthie kiugo giki ni giguthie gikwaramagira na ndugecirie ati giguthie kihuthu ati twambiririe kumwira Musa andikite mabuku maigana aritwa Jesu mari igana ni giguthie gikirituhaga kuringana na uria roho wa Ngai arathie akiheanaga revelation uguo ni ndirenda ugimare wega na nikio ngurire Ngai ndarenda urimu Ngai ni arenda mundu mugima Ngai ni arenda mundu mugi nigetha tuhote kumeria na kunyita na kuhimbiria kiria roho wa Ngai eguturuta na twike undu uyu practically twike practice undu uyu nigetha tuhote guthie rugendo ta rugendo-ini rwa mundu gwitwo Paul rwa Athens rugendo ruritu muno na Ngai witu no mwihokeku na ndiretikia Ngai witu ni egututeithia maundu-ini mothe uguo ri kamuraini gaka na niho tugukinyia ri to ndagika citu irorete guthirari nacio ciana cia Isiraeli igikieheria mabari na masitarothu igitungatira Jehova wiki kamuraini kau uge tuge hamwe nawe nacio ciana cia Isiraeli nacio ciana cia Isiraeli igikieheria mabari na masitarothu igitungatira Jehova we wiki etikira tutungatire Jehova etikira Ngai witu atwamukirie twamukaira etikira tondu ni egutwamukirie twamukaira na ni egututhikiriria kwiririria gucokerera Ngai wiriririe gucokerera Ngai wiriririe gucokerera Jehova wiriririe kunena muturire waku hari Ngai weherie mabari na masitarothu weherie mabari maya weherie ngai ici cia mihianano ngai ici ituraga ikurigiceirie ngai ici ituraga tariu hari muritu ngiwokire tukimwika deliverance ari na kindu gitagwo chain na chain yo ndenda kumirekia tondu yari ndutira magongona maritu muno na nindirikanaga ari mwana wa form 2 no ni ngugoca ngai tondu ni agikorirwo agika form 4 gutanoka mathina maya mekuo na ngagoca ngai wa Isiraeli tondu ngai ni amuhonokirie no wathikiririe mwana ucio rugano ruria arakuhe ukamaka ukarigwo ciana citu ciiko ati undu ni ndaingiririo ni principal wa thukuru na head girl nio mani introduce na makinjira mara introduce ciana iria thaka na iria njugi uguo na saitani ni arenda andu ngai witu arohitha ciana citu na tondu ni njenjanirie season ni ndiretekia ngai hari undu egwika na ngai witu ni egutorania maundu-ini mothe ngai amurathime nyita kiugo giki na cio ciana cia Isiraeli igikieheria mabari na masitarothu igitungatira Jehova we wiki wona weheria ngai ici utue matua ma gutungatira ngai wiriririe gucokerera ngai ni tugutwarana hamwe na wira wa ngai witu ni ukuhutha ngitagwo Bishop John Githiri turatungata nawe na tugetikia ngai hamwe nawe mahoya-ini maitu ma Hwai-ni mahoya-ini maya twihokeirwo ni ngai uri mwena wa fan page yakwa no uri mwena-ini wa YouTube ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa ngai ria iguru muno no tue matua mega na maru makweheria hinga makweheria rumena makweheria ruthuro kiria kigiragia umiranie ngoro na ngai githe ndukiui kiria gikuoheta na kiria kioheta ciana ciaku githe ndukiui na aria matoi githe nduragiciriria ndukireke tutorane hamwe na ngai witu na ndiretekia ngai ni egwika maundu manene na ndiretekia tugitungatira Jehova ngai witu ni egwika undu wa kugegania thiini wa ritwa ria Jesu ni tukwamba tuthome tucoke tumenye uria ngai witu arenda hamwe na ithui wewe muthure wewe mwamure wewe muteithie na riu tondu ni uteithitio ikinya riria utigitie ni kiria gigucokagia na thutha nigetha tuhota guthie na mbere ngai twene na moko-ini maku ni tondu wa tha ciaku na hinya waku ati ciana cia Isiraeli ni kweheria cieheririe mabari na masitarothu igitua matua mega na marumu magugutungatira we Jehova wiki ona ithui ni tutuite matua mega na marumu turi mwena-ini wa YouTube turi mwena-ini wa fan page tugatua matua mega na marumu magugutungatira we wiki na maundu maria mehitho-ini uguritie na maria uguthie na mbere na kuguria twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo nigetha tukeriria andu aku matu mao maigue na magongona maria marutitwo makuguoyohia kanitha makuguoyohia andu a ngai makuguoyohia andu aria moimburite na makoiga Jesu ni mwathani twetithukanitie na moithwe wega wa ngai rekio tuigane na kio kiugo kia ngai rekio gituigane kiumia giki mwathani ni umuthi ni muthenya wa muico
ngai kigongona kia mweri-ini uyu ni tukoragwo na magongona ma ngatho ni tondu wa mweri ucio na tukiambiriria mweri tugithoma muthenya wa rucio uhoro wa igongona ihuthu riria riarutirwo ni Isiraeli hi andu ayo tauku no mahe kunyita ritwa riaku rirotio na rirotugira muno ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndametiria security njega na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho uga imeni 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 na uge haleluya na ngai akurathime ugie na ihinda riega rina ngai no ugie na utorania wa ngai no ugie na muthenya mwega wina ngai no tuko mwega wina ngai thiine wa ritwa ria Jesu ungikorwo wi hau na no wende kuneana muturire waku kuri mwathani ona gutwika ni kurerwo ati wahonoka rimwe ni riigana weka ati tiganai na maundu rumirira ikigo kia ngai tondu ndakwira bari Jesu ni marahukite na marahukite nigetha mahitithie ona aria muri kwahoteka ngai aroguteithia na gwike maundu mega ungikorwo hau na no wende kuhonoka neana muturire waku kuri mwathani ugathutha wakwa uri muthuri uri mutumia uri mwanake uri muiritu na uri mwana munyinyi ngai aroguteithia na kuhotanire Jehovah ngai torio turaga muoyo ni matua mega na marumu ndatua makumbura na kuga Jesu ni mwathani muru wa ngai uria wi iguru muno ni ngweheria mabari mothe na macitarothu mothe maria magiragia ngutungatire akorwo ni mabari mao marayoko ni motharia ni ngumeheria akorwo ni mauici ni ngumeheria okorwo ni marume no korwo ni majuko ni ngumeheria na nigetha hote kugiriria uthamaki wa nduma na hote kugathiriria uthamaki wa Jesu Kristo na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho aya moimbura mwathani ndamanena moko-ini maku marithia riwe mathomithia riwe kugerera roho-ini waku mutheru nigetha umenyerere ngoro ciao no gaturania nao miaka itari muthia na tugaturania nao kuu gwaku ikenero maritwa mao angikorwo marari gikuini mandike ibuku-ini ria muoyo na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen nitugite wega na tugukinyia hau mahoya ma Hwai-ni tuona rucio the mwe na nuthu muthenya wa Tuesday tugitikie ngai ni egutwarana hamwe na ithuĩ kiumia giki na ni egutuhe biba rĩera-inĩ rĩrĩ ni egutuhe gwĩtĩkĩrĩka na ni twanyiha muno nigetha ngai etikire gutwarana hamwe na ithuĩ na cio ngoro citu twĩtĩkĩre gucineana kuri mwathani inyi muma mwena-inĩ wa Facebook inyi muma mwena-inĩ wa YouTube ndetĩkia uturo wanyu wĩ guoko-inĩ kwa ngai na ndaria kĩrathimo ta mũthĩnjĩri ngai kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩhaka na maithori gikinyirire ginya ruciaro rwanyu gikinyirire ginya biacara-ini cianyu gikinyirire ginya mawira-ini manyu ginya mĩciĩ-inĩ yanyu ngai witu amwihokere maundu manene aria mehokekaga na icunjĩ ciao cia 10 thimo-inĩ ici ngai aromũrathima na amwĩke wega na ngai amutongorie maundu-inĩ mothe aria mehokekaga na sadaka na thanksgiving na mĩhũthio yothe ngai witu aromũtũria wega-inĩ wake na ngai witu aromwĩka maundu manene na nĩ kũhanda mũhandaga hĩndĩ ya kũgetha nĩ gũkinya ũngĩenda kwaranĩria naniĩ namba yakwa nĩ 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 no ngenda kũrũgama na wĩra ũyũ no ũhũthĩre namba icio cierĩ no ũhũthĩre cia Reverend Rachel no ũhũthĩre paybill number 400-1981 na andũ rĩu nĩ makĩmenyete kũmĩhũthĩra mũno ngai amũrathime arĩa mamĩhũthagĩra ngai arathime arĩa othe matũnyitagĩra na mahoya na njĩra ĩrĩa tũnyitagĩrĩra nayo ngai agwĩke wega na agũtũrie tuonane thaa 9 cia rũcinĩ twi hamwe na ndungata ya ngai Reverend Rachel kigongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru agĩtũruta na agĩtũthomithia kĩrĩa ngai aharĩrĩirie na agekĩra thĩinĩ wake tũgayane hamwe nĩ tondũ gĩkĩrwo thĩinĩ waku nĩ gĩa kũgaĩra kanitha wa ngai no ti gĩaku na nyũmba yaku nĩ gĩaku na andũ a ngai na andũ a ngai nĩ aingĩ ngai amũrathime mũno na mwĩke wega tũrĩkie hamwe wega wa mwathani witũ Jesu Kristo naguo wendani wa ngai na ngwatanĩra roho mũtheru irogĩa na inyuĩ na iroikara na inyuĩ na irotũũra na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 ngai amũrathime mũno nĩ ndĩmwendete mũno hoyagĩrai nani ngamũhoyagĩra na tũnyitĩrĩre wĩra ũyũ wa ngai na mahoya gĩa na ihinda onokorwo nĩ ndagĩka 30 rĩa gũtũhoyagĩra kana kũhoera wĩra ũyũ wa ngai nĩgetha tũhote kũũkinyia harĩa mweneguo arenda ũkinye tondũ mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa tũtegeirwo marima nĩ maingĩ marĩa twenjeirwo no nĩ thengio ngai wa muoyo tondũ maya mothe nĩ ũgũtũtegũrĩra marima maya mothe nĩ ũgũtũthikĩra na nĩ tũgũkinyia kiugo gĩaku ũrĩa ũrenda. Good night and bye bye. Tuonane mũthenya wa rũciũ thaa 9 cia rũcinĩ na thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. God bless you.